tuinue kofia. Peperusha kofia. Bine ameshamanio yake ICC goko Nairobi nikuo kigomano gya ciama itanyihire 26 cia kiũteti igomanire kũmba ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na mekiranĩra ngirimiti ya ũrũmwe nĩguo gwetha kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Kũrũmĩrĩra gwĩkĩrwo kwa ngirimiti na mũtongoria wa ODM nĩanĩrĩirwo ta mũrirũkia wa bendera ya Azimio gĩthurano-inĩ gĩũkĩte thutha wa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka gũtiganĩria kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri na kunyita mbaru Odinga wa itĩna rĩa gatatũ. Hakuna mmoja wetu ambaye hana uwezo, lakini kuna wengine ambao wako na uwezo kushinda wale wengine. Si ni kweli? Mmoja yao akiwa ndugu yangu Kalonzo Musyoka ambaye ameketi mbele yetu. Lakini ameweka tamaa yake chini kwa kulilia taifa la Kenya. Nataka tusimame na tumpigie makofi kwa sababu ya ushujaa wake. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ariwe ũkoretwo anyitĩte itemi inene harĩ mĩario ya kũrehe othe hamwe nĩ amatũgĩrĩtie akiuga monanĩtie wendi mũnene kũrĩ bũrũri. Kuona ũrũmwe wao rĩu wĩna mweke wa kũmba thirikari yũkĩte noguo kũrehera mũingĩ ũkũria na ũthii wa na mbere. Na mimi sina shaka ya kwamba ana uwezo, ako na nia, na Mwenyezi Mungu atamjalia aweze kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Kenya litasonga mbele na maendeleo. Kumana na wĩingĩ wa ciama iria ciĩkĩrĩte ngirimiti ĩno ya Azimio, President nĩahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mũndũ ũgatigwo nja wa thirikari wona maiyũkie ũhotani, akiuga ona marĩ na mũbango wa kwandĩkanĩra ngirimiti ũrĩa makagayana iturwa cia ũtongoria nĩguo gũtigĩrĩra othe nĩ makuruhanio thirikari-inĩ. Na tumekubaliana katika ile mikataba ambayo tunaandikiana ya kwamba tutaketi pamoja na ndugu yetu ambaye ni captain wetu sasa, na ndugu Kalonzo na wale wengine wote, ndio tuamue wale wengine wa lineup hiyo watakuwa wakina nani, na wale ambao watashikana pamoja kuunda serikali mwezi wa 8 ukifika. Kuma haha President nĩahinyĩrĩirie bata wa othe ya gũthingatithia ũrũmwe mĩhang'o-inĩ ya kũmatha kura cia gĩthurano, akiuga marĩ na mũbango wa gũthiũrũrũka ituri ciothe cia bũrũri marĩ hamwe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maiguithia mũingĩ atĩ Odinga nĩwe mwagiriru mũno gũtongoria bũrũri thutha wake kwehera wathani-inĩ. We shall walk together, we shall respect one another, and we shall build trust amongst each other, and we shall build love amongst each other, and we shall move through the country spreading the gospel of love, of peace, and of maendeleo. Gũkũ President ahũthĩrĩte kĩgomano gĩkĩ kũhinyĩrĩria ũnyiti mbaru wake kũrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Rĩu agwetererwo nĩ kuona ũritũ ũrĩa mũrũgamo ũyũ wake gũkorwo naguo harĩ mĩeke ya Odinga gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.